Rita hakiri ciakwa cio thuthuria ciranjira ati nginyagia ndagika ino riu Natasha ni mundu uria wĩira ringi ahete Sandesh mekana tondu agiuka igoti-ini hatiri nondu ona uriku we akumenyaga no ro rimwe we riu ithuĩ tũgĩkinya igoti-ini auma hau hakuhĩ na ithuĩ tũgũthianagia nake no tũkiuga nĩ kũingĩra thĩinĩ ndinamuona. Mishesheni ya Inoro TV. Mwiroreri cirorete kwihanda wega thaa 10 cia hwaini mathaa mega ma gukumenyithia mamwe ma maria turathie na mbere na gukuhaririria metha-ini itu ya mohoro. Maya ni mohoro ma matemo na nie njitagwo Gathoni wa Njihia, na tukiambiriria ni ati munini wa President Professor Kithure Kindiki ni ataririe uria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ikiararamia mieke ya mawira makiria kuri andu ethi. Kindiki augete kuri na mbeu njithi aingi makoretwo makiamukira kigina kia ayuthi na kwiyonjorithia. Miario yake igiuka thiku imwe tu thutha wa ngwataniro ya andikani FKE kuga kuma mwaka wa 2023 andu 47 ni moretwo ni mawira ni undu wa riera riuru ria wonjoria. Geshimu Joseph ni aratariria. Akiamukira riboti ya honge citiganite cia thirikari ya uria bururi ukoretwo githondeka mieke ya mawira, munini wa President Kithure Kindiki augite ati nimegukinyaniria kioneki kia mwaka wa 2025 na 2027. Kuringana na riboti ino, gatagati ka mwaka wa 2022 na 2024 thirikari ni ihotete guthondeka mieke ya mawira 400 hamwe na arutani makiria ma 70,000. If you have 1 million young people entering the labor market and you're absorbing half of them or less, the accumulation over years is what is giving us the numbers of the youth bulge of the number of young people without jobs and income opportunities. Mubango-ini uria uratwarithio na mbere wigie waki wa nyumba cia raithi, mbeu njithi matanyihiire 200,000 ni omonete mieke ya mawira. Our program for bottom-up economic transformation on jobs together with income opportunities, because it's many people, what they are looking for is income. It's not a job. And I think it's the traditional way of saying how many jobs we have created. Thirikari riu ni yugite mbeu njithi riu ni meyongereire kumana na mieke mingi ya mawira nenda-ini oro undu umwe na unyitaniri wa Kenya na mabũrũri mangĩ gwethera a Kenya wira. Also making strides in the digital jobs program, but we've noted in this meeting the potential is much bigger. We just need to get the infrastructure in place in terms of ICT hubs and also not just tidying up that space. In terms of the Kazi Mtandaoni program. Ni ariene yake agiuka thiku imwe tu thutha wa ngwataniro ya andikani FKE kuga ati kuma mwaka wa 2023 andu 47 ni moritwo ni mawira ni undu wa riera riuru ria wonjoria. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Geshimu Joseph.
Igoti nene nĩ rĩathanĩte marĩtwa ma andũ mũgwanja arĩa merĩgĩte kwamũrwo gũtuĩka makomishona a komishoni ya IEBC matikambe gũcabithio na matikehĩtithio. Ona kũrĩ o ũguo, mũcirithania wa igoti rĩu Lawrence Mugambi nĩ etĩkĩrĩtie mbunge ĩthiĩ na mbere na gũthũrima wagĩrĩru wa acio othe mamũrĩtwo hamwe nao mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa wendekithĩtio Erastus Ethekon. Mugambi atũmĩire mũcirithania mũnene Martha Koome cira ũcio nĩguo ombe ndundu ya acirithania ya gũthikĩrĩria cira ũcio ta ũrĩa rĩrarĩ ihoya. Anything that is done outside the Constitution and the law warrants the intervention of the court at whatever level of the process. And this court, as the authority, that pending the hearing and termination of this petition, a conservative order is hereby issued forbidding and or preventing the gazettement, taking of oath, or assuming of office by the interested parties, namely Erastus Edum Ethekon, Anne Jering Deritu, Moses Altara Mkwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odiabo Odwol, Fahima Harvat Abdara, or any other person or persons as the chairman or commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. For avoidance of doubt, the vetting and approval process in the National Assembly may proceed but subject to this order. B. This file is hereby forwarded to the Chief Justice for empowerment of an even number of judges to hear and determine the petition pursuant to the provisions of Article 165(4) of the Constitution. Cause shall be in the cause. Munene wa watho Dorcas Oduor augĩte nĩwe ũrĩ na mũhũri wa thirikari o ta ũrĩa watho ugĩte. Oduor arĩtie thutha wa riboti kwĩrĩkana atĩ mũhũri ũyũ rĩu ũrĩ moko-inĩ ma president. There have been recent reports in the media that give the impression that the custody of the public seal has been unlawfully transferred from the custody of the Attorney General. So this is my position, and I hope that once I give it, nobody should ask me another question. The custody of the public seal is the subject of Section 28 of the Office of the Attorney General's Act, Caps 6A of the laws of Kenya. This provision stipulates that the Attorney General shall have custody of the public seal of the Republic of Kenya. This particular provision has neither been repealed nor amended in any manner whatsoever. Accordingly, the legal custody of the public seal remains with the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodia legis of the public seal, namely the legal right to control, protect, and care for the public seal under the Attorney General's charge. And I am sure that we have had no problem with the issue of the public seal, apart from what is in the papers. And the government is one government. The executive is one executive. We work together collaboratively under the leadership of the President. So we are one. The Attorney General is a member of the executive under the Constitution, and the whole executive serves under the President as one, and we share responsibility. Thank you. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njũkĩ okĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa ma MCA nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga nĩ gũtiganĩria wondi ciao citarĩ mũbango-inĩ wa kũgaĩrwo kĩgĩna kĩa mwaka wa 2025 mwaka wa 2026 harĩ bajeti ĩrĩa yendekithĩtio ya ciringi mirioni 256. Marauga gũtirĩ mbeca cigairwo wondi ya Nkodi gĩcigo gĩa Tharaka na Mĩtherũ gĩcigo kĩa Mara. MCAs rĩu nĩ maugĩte nĩ megwĩtia cikaro cia bunge gũtetia itua rĩrĩ angĩkorwo gavana gũtirĩ na ũigananu kũrehe bajeti-inĩ. Bajeti mara moja, na hata kama ako na nguvu sana, hata akitusinda ajue ametusinda, tukijua ametunyima haki yetu na hatutanyamaza. Mimi nimeshangaa sana. Mheshimiwa wetu amekuja ametusomea ratiba, na sasa bajeti ile amesoma, sisi tumekuta wananchi wa Mĩtherũ tumepewa nothing. Sasa sisi tukipewa sufuri, sisi tunauliza sisi ni wananchi wa Tharaka Nithi ama sisi ni wananchi wa wapi? Wewe Njoki, bila ulidanganya sisi, atutatuwekea maji wakati tulikuwa tunakuchagua.
iwe inalia njoke. Tumekuja kujua hiyo njoke yako ni ya kutumaliza. Sasa ile tunataka leo, sisi kama utakaa na MCA wetu sini, ukae na MCA wetu sini, muongee na yeye, musikizane, ndugu yetu atuko pamoja na wewe. Ngwatanĩro ya athikabu a kanitha wa Catholic bũrũri-inĩ nĩyo KCCB nĩ ũrĩtie ũthuthuria wa kinyi wĩkwo gũtaũkwo kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ikuũ cia abatĩrĩ erĩ arĩa nĩo Father James Maina wa Diocese ya Nyahururu na mũrunawe wa Diocese ya Eldoret Father Alois Bet. Ngwatanĩro ĩno nĩ kũmithĩtie njũragano ici ikiuga nĩ wĩira wa atĩ bũrũri nĩ ũkinyĩte handũ ha kwagĩra muoyo wa mũndũ kĩene na kũroneka ta kũrĩ na njama cia kũnyamaria na kũraga atongoria a dini. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ ngwatanĩro ya athikabu a kanitha wa Catholic KCCB, ikuũ cia kĩriga cia abatĩrĩ erĩ irũmanĩrĩire cimatigĩte na kĩeha na ruo na kĩũria gĩa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie erĩ aya kũragwo. Ngwatanĩro ĩno nĩ kũmithĩtie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũragiritanio na ikuũ ici. Ngwatanĩro ĩno rĩu ĩkĩenda ũthuthuria baranginyo wĩkwo gũtuĩria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie njũragano ici, kũrĩa kũrekwĩrwo Reverend Father James Maina akuire kumana na kũnyamario anyitĩtwo mĩgwate na agekwĩrwo nĩ ahetwo thumu. Kũrĩa nake Reverend Father Alois Bet wa Diocese ya Eldoret arekwĩrwo akwĩrĩire moko-inĩ ma aici a mahiũ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte athikabu aya na kĩeha magĩcũrania rũciũ na ũgitĩri wa aruna ao arĩa maratungata kũndũ kũrĩa gwĩ thĩiniĩ. Ngwatanĩro ĩno nĩ ũrĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũhoera bamĩrĩ na arĩa abatĩrĩ maratungataga, o rĩrĩ yugĩte nĩ yetereire riboti nginyanĩru kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri. Riboti ĩraheana ũhoro wothe wĩgiĩ ikuũ cia atungatĩri aya erĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩnyitithĩtie thing'a meharĩrĩria ma kĩgomano kĩa aigithia kĩrĩa gĩkahanĩka kuma tarĩki 13 nginyagia 14 mweri tũthiĩte wa gatandatũ. Rĩu gavana wa kaunti ĩyo Irũngũ Kang'ata nĩ anyitĩte ũgeni barothi wa Ngeretha bũrũri-inĩ nĩwe Nell Wigan kaunti-inĩ ĩyo. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, macerete mũgũnda-inĩ wa gwakwo iganda mwena wa Makenji o hamwe na kĩara-inĩ kĩnene gĩa gũte gĩko gĩa Gĩkono kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũkoyaga gĩko kuma kaunti-inĩ ithano gũkũ bũrũri-inĩ. Icera rĩa barothi wa Ngeretha nĩwe Nell Wigan rĩanjĩtie mũgũnda-inĩ wa ĩka 500 mwena wa Makenji ũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩneanĩte nĩguo kũhũthĩka na waki wa iganda. So let me be quick because I want to... Gavana Kang'ata akiuga warĩri wa mĩtaratara yothe ya kĩganda kĩnene gĩa kwendia indo nja ya bũrũri kana EPZ ĩka-inĩ icio 500 ũtigĩtie hanyeni na marigũ. Project ĩkinyĩte 70% na nĩ makumĩrĩkia Ngai angĩteithia mĩeri 3 kuma ũmũthĩ nĩgetha iganda cianjie gũka hau EPZ harĩa twahenire mũgũnda ĩka 500 arĩa moĩ Kitengela nĩ moĩ ĩtongetio nĩ EPZ. Nacio ĩka icio ingĩ 800 harĩ ĩka 1,300 iria cianeirwo kaunti nĩcio itũmĩte mete kĩgomano kĩnene mweri ũkĩte tarĩki 13 nginya tarĩki 14 mwena wa Thika Greens gũkũ Murang'a kũgucĩrĩria igithia kuma mabũrũri-inĩ ngũrani nĩguo kwambĩka iganda mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa waneanirwo nĩ kambuni ya kĩmabũrũri ya ũkũria wa mananathi mwena ũcio wa Makenji. Nĩgetha twĩre andũ ũhoro wa investment opportunity iria ciĩkuo na ambassador nĩ agũkĩte kuona nĩ iria angĩhota kũmobilize kambuni cia kuma mabũrũri wa Ngeretha nĩgetha onao maconsider gũka twake iganda andũ a area ĩno itũ mone mbeca. Mũthabara ũcio ningĩ ũgĩthiĩ nginya tabarĩra-inĩ ya gũte gĩko ya Gĩkono landfill ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũnengerwo gwĩ thirikari ya kaunti thutha wa gwakwo nĩ thirikari nene. Meciria maitũ nĩ andũ magĩũka meke manufacturing kana recycling ya indo iria citeagwo nĩ opportunity kwa inene mũno na andũ acio mangĩũka hana tumaye mĩeke ĩyo
nigetha nao mateithike. Barothi Neil Wigan akiuga bũrũri wa Ngeretha nĩ wĩharĩirie gũtirithania na Kenya na makĩria Murang'a ũkũria-inĩ wa iganda. So now I can say, having seen it for myself to British companies, that we see opportunities here in agriculture, in agro-processing and in manufacturing. And we hope that those investments can create good jobs for people in Murang'a and can create demand for farmers and for businesses that are here to help the prosperity. And I can say I've been very impressed by the commitment of the governor. Mamwe ma maria maraiga Murang'a mweke-inĩ mwega wa ũkũria wa iganda nĩ gũkorwo na mĩgũnda ya wako, gũkuhĩrĩria kaunti cia Kiambu na Nairobi, kũgacĩra kĩũrĩmi, gũkorwo na aigithia aingĩ gatagatĩ ka mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makenji, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thegio Joseph Wachira nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma matemo mangĩ na njĩra ndaya no na ciehanda thaa 1 na thaa 3. Thiĩ na mbere na gũikara mitambo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihi.